Aikari matũũra-inĩ matiganĩte ma Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mamũkĩrĩte mũthĩ wa Valentine kũrĩa matugĩtwo na iheo ngũrani nĩ gĩkundi kĩa Wamuyu Foundation. Ũteithio ũyũ ũkinyanĩirio arĩ ta njĩra ya kũiyũkia aikari, ũnyitanĩri o hamwe na kuonania wendo. Nĩnjokeirie Ngai ngatho tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa gũka kũnyona gũkũ mataneti. Nĩndĩragĩire kawamũyũ kangĩ na Valentine na nĩndacokeirie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũka kũnduga na neti. Agatwakĩra shade na makĩria nĩ tũrona nĩ anyitĩrĩire sector ĩno itũ ya nduthi. Nĩ tũkoragwo tũkĩhũthĩrwo ũru, no twĩna mũhecimiwa witũ Wamuyu Cares, reke tuge nĩ tũrona ũtheri. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ Grace Wamuyu hamwe na ũguo eranĩire gũthiĩ na mbere na gũtambia ũtana ũcio matũũra-inĩ na oho kũhũra njeki tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Gĩthomo nĩ kĩndũ kĩ bata mũno na nĩ tũkwenda gwĩkĩrĩra ona to niĩ nĩ ingĩũria andũ othe angĩkorwo he kana ũĩ handũ rĩngĩ gatangĩhota gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa wagi rĩngĩ wa mbeca, uniform, o njĩra ĩrĩa ũngĩhota kũingĩrĩra ingĩrĩra tu. Tũramũhoera Ngai athiĩ akĩmũheaga strength ya gũ support education thĩinĩ wa itũra ritũ. Ona kũrĩ ũguo nĩ athingatĩte ũnyitanĩri wa ikundi ingĩ cia andũ a wendi mwega, akiuga ũndũ ũcio nĩ ũkũgacĩrithia tabarĩra ingĩ ta cia gĩthomo kũrĩ aikari. O mũndũ wothe ũngĩkorwo arĩ aumĩte Njororoko na Ngai nĩ amũrathimĩte, nĩ ingĩmoria othe moke tũnyitanĩre nĩ tondũ mwana ũthomete wega nĩ atuĩkaga empowered, akagĩa na hinya, akagĩa na confidence na ndakoragwo na any limitation. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna.